Kuma atanahirwo na ciana igĩrĩ cia mahatha, wodi ĩno nĩyo yatuĩkire mũciĩ wa Beth Akinyi na ciana ciake thutha wa andũ ao othe na arata kumwamũka na kumũtiganĩria. Familia yake na mzee mimi naweza ona wamenitenga juu vile juu niko na watu, nimepata twins. Okay, sikuwa najua niko na mapacha. Vile ndienda hosi nikapelekwa scan nikaambiwa niko na mapacha. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Juja Modern, mũtumia ũyũ arehirwo thibitarĩ ũyũ nĩ mũndũ wa wendi mwega, arĩ na ruo rwa kũheo mwana na makĩmũteithia, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma na njĩra kũmũng'etia, na amemba a bamĩrĩ yake na arata makinyĩrwo makĩmũkana. Mũndũ nĩoka na nĩagĩa mahatha na rĩngĩ ararĩ na ciana ingĩ mũciĩ na marora ũrĩa marakinyĩtie kurera ciana icio, makona rĩu ningĩ mahatha nĩ mũrigo, na nĩ gũkĩrĩ andũ magĩtĩkĩtie mahatha rĩngĩ nĩ ta kĩrumi kana mũtino mũru, magagĩtiganĩrio nĩ ũndũ wa kĩndũ ta kĩu. Rĩu tũngĩhota kwaranĩria na relatives a mũtumia ũyũ nĩguo tũngĩmenya gĩtũmi kĩao gĩa kũmũtiganĩria nĩkĩo kĩrĩkũ. Nyina wa ciana ici augĩte ageretie njĩra ciothe gũthaitha mũthuri ũrĩa nĩwe ithe wa ciana ici na ingĩ igĩrĩ amaire, no handũ ha ũguo akĩhorerio thimũ. Na ndaigana kuona kana kwamũkĩra ũteithio o wothe. Sikuwa najua ati anaweza niacha ama niache kwa hali kama hii, juu kulingana na vile nilikuwa namjua. Juu nilikuja kupata mtoto, watoto huku sijai muona. Nilipata watoto last week but one. Kutoka Sunday mpaka saa hii sijamuona. Rĩu thibitarĩ ĩno nĩ ĩmwehereirie marĩhi mothe, na kwa ihinda rĩrĩ nĩo makoretwo mamũhete ũikaro, na kuona gĩtanda gĩkĩ nĩ kĩrabatara kũhũthĩrwo nĩ mũrwaru ũngĩ, arũgamĩrĩri a thibitarĩ mararigwo mamũrekereria ekũinũka kũ. Thibitarĩ ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩkũrĩhia mũrwaru ũyũ, tũkũnyita hau arĩ ta itemi ritũ thĩinĩ wa gũteithia mũtũrĩre wake. No rĩu wona akinya mũciĩ gwakĩriga ekũrĩa kĩ, ekũhe ciana kĩ. Ciana icio igĩrĩ ciarĩ mũciĩ, arauga atigĩire gukawe, na gukawe ningĩ gũkĩgĩa mathiko kũrĩa gĩcagi kwao na agĩthiĩ mathiko, na rĩu ona mũtumia ona ndaramenya kũrĩa arathiĩ kũruta ciana ciake, ndoe ciatigĩirwo ũũ. Rĩu gwakinya hau no ũrigwo egũteithĩka atĩa wona akinya mũciĩ, ekũrera ciana ici atĩa. Kumagia hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ atanaheirwo na ciana igĩrĩ cia mahatha, noguo andũ ao a nyũmba mamwamũkire na makĩmũtirika nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.